Rĩerekana yure Inoro FM Turiobere. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Thinashara hetoketie dagika 13 na mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. na bururi wina maundu maingi muno ndiwe kana ne wiguite ici mwarimu. Yes. Ohoro wigie fagi ni ranyitwo every now and then kana mahinda kwa mahinda. Na nä history nene tondu bangi kuri hindi yatuika ni irakurio mauti Kenya igatuika ningi ni yathie gutugutwo na bangi ngwiciria chain iria ikoragwo ho ri ni chain ikoragwo iri nene muno na ya ringi thirikari gaka ni kaundu ingihota gwika tarĩu rĩ Naivasha nĩ kũnyite bangi neira abia nyingĩ we 13 million. Yes, kuratuĩkĩra nyitĩirwo harĩa rĩrĩ ndaramea ya milioni 13 rĩu ĩyo nĩ koni niĩ no ndĩmĩtire koni thati ya borithi na bangi ĩno wahota gũgakinya handũ kamĩaga kũrĩa yathiĩ na gũtuĩkaga kwanja ũngĩkona bangi ĩrĩa yanyitwo rĩ kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ ya Ethiopia no ya Ethiopia nĩ ĩkoragwo ĩrĩ ndũrũ wega ndimenyete ũguo. Kiro ya bangi ya Ethiopia rĩ iracerera kindu ngiri 30 o kiro na kiro ya Kenya rĩ ni gatagati ka 2,700 na 3,000 kiro harĩ ngĩrĩgĩte kũnyitwo nĩ gĩthii ya milioni 7 rĩu ĩno ĩratuĩka nĩ ya 7 rĩ njiguaga ĩthi ya kũrĩa gacenjanio na ya Kenya exhibit rĩu ũngĩkona ya ĩno ĩratuĩka nĩ ya kũrĩa rĩ ĩno ĩgacenjanio na ya Kenya no ya Kenya ĩthĩ na no ĩrĩkinyĩra thoko na gũtirĩ handũ hagaga thoko ya bangi kaĩ tũtangĩtigana na koni 30 ta ici tuge nĩ mbara ya kũrũa na bangi tarĩu ũngĩrora ihenya rĩrĩa rĩgathiĩ ateng'eri rĩrĩ eheragio rĩ na effort ĩrĩa yekĩrĩtwo rĩ korwo no ĩkĩrwo bangi-inĩ rĩ bũrũri ũyũ ndũngĩkona na kĩraiko ona to bangi ona ndawa cia kũrevia ona to ndawa cia kũrevia ona maũndũ marĩa mangĩ mothe moru mekagwo rĩ kaĩ matangĩteng'eria ũguo tũteng'eragia maũndũ marĩa ateti marenda mekĩke. Na ndio kana ona mũhĩa wa Maina nĩ waririkane last week twĩnake rĩ harĩ mũthemba wa kĩraiko watuĩkire rĩu werĩa ĩratuĩka rĩu nĩ njũru biũ na nĩ yanjĩtie mabũrũri mamwe ma Afrika njũru biũ nayo no ĩroka rĩu nona gĩkĩ nĩ kĩraiko kaĩ tũtangĩtigana na maũndũ ta maya. Horo wa kũrũa na njohi na bangi na ndwĩrĩ na mũno makĩria kĩraiko kĩu wagweta rĩ nĩ tũrũe nakĩo tũtarĩ na gũcoka na thutha tũtarĩ na drama kiugo nĩ drama tũtige na drama in fact tutũraga na drama na no kuona drama ingĩ tarĩu ngĩrora ngathĩti haha rĩ na ndona hena kadurama mũndũ akĩonania atĩ kĩu nĩkĩo kĩraiko rĩu tũgũtũra ũguo. Why 13 million plus 7 icio nĩ milioni 20 nĩ milioni 20 na rĩu kau nĩ karĩa karatuĩka karanyitirwo koni 30 drama-inĩ rĩu koguo maũndũ ta maya thirikari nĩ ĩtige drama borithi nĩ matige drama mangiuga nĩ makũnina bangi rĩ na bangi by the way tiga endia rĩu ayo ndigwĩciria harĩ mũndũ ĩteithagia anyway tondu nĩ thinacara na ndagĩka 15 nĩ wega twĩre mũndũ wothe ũrathikĩrĩria Inoro wĩ mũndũ wa mwanya no mũthĩ kwĩna maũndũ ma mwanya gũthikĩrĩria Inoro nĩ kuga atĩ igĩkinya thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 no kinya twĩtĩre mũkenya ũmwe na no kinya bũrũri wothe ũkĩiguaga
ciringi nuthu milioni. Wa mbere nĩ njuge nĩ ũru mũno tũgĩgwĩtĩra tũkwage atĩ Jeff agakorwo nĩ agũcoka gũkũ rĩngĩ ta ũrĩa aracokete ira thutha wa gũkorwo rĩu nĩ wonekana. Tigĩrĩra nĩ weyandĩkithia na thaa inya yatigaria ndagĩka 5 wĩho. Ndweyandĩkithia ithaa rĩrĩ nĩgetha twakũria ũgeririe thaa cigana ũtwĩre nĩ ithaa rĩa thinacara oya thimũ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ ũhinye star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Weka ũguo ũhana tarĩ kũhũra ũrahũra, wahana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka kanyamũ gakwĩre wĩkĩre pin yaku. Ũguo nĩ ta kuga thaa inya yatigaria ndagĩka 5 ũgũkorwo hana mũkenya ũngĩ o wothe ũrĩa wetereire kwamũkĩra ciringi nuthu milioni. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, kũu nĩ kwarembesha maisha, ũgũkorwo wĩikarĩte wega. Ririkana maũndũ maku nĩ mega na njĩra njega, tũgĩkũnengereria ciringi nuthu milioni wĩgũrĩre voucher oro rĩu, maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 18 na tũkũririkania oro rĩngĩ nĩ ndaingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ megwĩtwo NITA, National Industrial Training Authority. Nĩ NITA nĩ rũhonge rwa thirikari mũthikĩrĩria rungu rwa Industrial kana rungu rwa Industrial Training Amendment Act ya 2011. Wĩra wa mũnene mũthikĩrĩria nĩ gũkorwo makĩongerera gĩthomo makĩria kũrĩ aruti wĩra a gũkũ gwitũ Kenya, kana wĩ bundi kana ũrĩa ũkoragwo ũgĩka mũthikĩrĩria, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩongerera gĩthomo, nĩ ũkũhota gũkorwo wĩna ma certificate mũthikĩrĩria, na ũhote gũkorwo nginya ũgĩthiĩ ngathĩ ĩrĩa ya igũrũ mũno. Na ministry ya kana maũndũ megiĩ industrial nĩ makoragwo makĩrĩ na NITA, na NITA ĩkoragwo na headquarters ciao gũkũ Nairobi, na nĩ makoragwo na kũndũ kũngĩ, kũndũ ta NITA Textile Training Institute, NITA Nairobi, NITA Kisumu, NITA Mombasa na NITA Athi River. Kothi iria marĩ nacio mũthikĩrĩria: electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, gatagatĩ ga kothi ingĩ mũthikĩrĩria ta fashion design, hospitality and hairdressing and beauty therapy. Ici ciothe ũraheo mweke wa gũthoma na no hote gũkorwo gĩthomera thukuru ũkararaga kuo, na nĩ makoragwo na training rooms, workshops oro na recreation facilities. Mena January, May na September intake, tarume na September intake ĩgũkorwo gĩthi na mbere. Namba nĩ 0720917897, 0736290676, na ningĩ no ũthi kwa www.nita.go.ke. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria, nĩ wega ũcagũre kothi ĩrĩa ũngĩenda nĩgetha hote gũkorwo ũkĩambambatĩria skills kana hihi ũgĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩnaguo. National Industrial Training Authority, enhancing skills. Na nĩ wega ngwĩre atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta rĩrĩa ũrarĩa na njĩra njega, tondũ na kũrĩ mũndũ ũmwe mũũgĩ mũno kĩrĩkanĩro-inĩ waugire maũndũ marĩa mothe amarora no kũrĩa na kũnyua, ndũkĩrĩage kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na haha tũraria mũtu ũrĩa wagĩrĩire, na mũtu ũyũ wĩtagwo Lea. Wathiĩ nduka-inĩ tigĩrĩra nĩ wagũra mũtu wĩtagwo Lea, ũrĩ wa ngano kana ũrĩ wa ngima. Mũtu ũyũ wĩtagwo Lea nĩ mũtu wa mwanya mũno, tondũ wa mbere mbembe nĩ igũragwo kũrĩa kwagĩrĩire, igacocwo kana igethwo mbembe ya mwanya mũno, mbembe ĩrĩa ĩkũrĩte na ihinda iraya, na mbembe ĩgũtigĩrĩra mũtu nĩ wa cama na njĩra ya mwanya. In fact, ona andũ arĩa magũrĩte mũtu ũyũ arawiga atĩ wona rĩa ngima ya mũtu wa Lea ona nĩ aragĩra gĩtoero bata. Rĩu hatirĩ bata wa gũkorwo atĩ ũrĩkoragwo ũkĩruga harĩ cia tuku na harĩ cia kĩroko. Aca, waruga tuku, ngima ya Lea ona ũngĩmĩrĩa kĩroko nĩ ũrĩiguaga ya mwanya mũno. Ũguo mũthĩ nĩ ndĩragũtũma nduka-inĩ abogerie na mũtu ũmwe kana ĩrĩ, mũtu wa Lea kuma Palea, na nĩ ũgũtũra ũririkanaga nĩma ngima to ngima, tondũ ngima ya Lea, cabaci cia Lea nĩ cabaci cia mwanya. Nĩ ngatho. Thinacara ĩna ndagĩka 20, reke tũthome kĩomũthĩ kiugo. Thaburi 20 o hau mũhari wa mbere ĩkuga ũũ: Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo, rĩĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ. Njokere rĩngĩ: Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo, rĩĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ. Thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20, na nĩ kahinda kega rĩu ga kwamba gũikĩria na tũgĩcokereria o toguo mwarimũ akwĩra ũmũthĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 5, mũndũ ũmwe nĩ egũkorwo agĩcenjerio mũtũrĩre wake
na twagucenjeria muturire ni kuheo besha shiringi 500,000 wikirirwo akaunti-ini iyo ni nuthu milioni ni besha njega icio na muno makiria hinda riri maundu marituhite njira ikoragwo irio imwe tigiri ni njira huthu muno ukuoya thimu yaku uthie haria ha keypad uhihinye *272 wikire 1 hash ucoke uhinye tari kuhura urahura warikia gwika uguo muthikiriria ni ugwikirira pin na wekira pin ni warengo shiringi 100 na ni waingira thiini wa draw ya Rembesha Maisha ndukigarura muturire Friday ni ya maundu maingi uguo reke ukorwo ni wagarura muturire na Rembesha Maisha namba ni *272 *1 hash wahinya hare ha call wetio pin wekire pin weterere besha uinuke nacio muthikiriria shiringi nuthu milioni ni besha njega iraguteithiriria no ukahota gukorwo gikinyukia makinya maku makibesha tugicokereria muthikiriria no gukunyigaithia na gukunyita ugeni na no tugukuririkania ciigie uria Nita irakorwo ikigaciriria miturire ya huria kana aruti a wira aria mararuta wira. Farmers Choice mari muharini wa mbere kurumbuya kiriora ria mathaini ma rucini Raji ona kana snacks amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Here we go. Nucio wihokagira aria wendete. Nungihokera ciana ciaku cia cukuru. Nucio ngihoka akinya indo ciaku cia bata. Nungihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukirirwo. We go. Riu tukureheire We go. Njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke. Muthii ni araheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download We Go kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo We Go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We Go, let's go. Here we go. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Tere igoro no igashina mungu. Mundu wothe uri fundi maundu maku ni ma electrical engineering kana we mechanical automotive engineering mechanical engineering we mwakini gwakawakaga toguo tu we kaga maundu ma fashion design we mundu wa mukawa ni we kaga hair dressing and beauty therapy ni urenda gukorwo ni ukoretwo kiruta wira ucio kwa ihinda iraya ni urenda gukorwo kiongongerera ujuzi ni urenda gukorwo kigia na maratathi ni wiguite cia Nita ni ruhonge rwa thirikari na ruhonge rwa thirikari wira wao munene muthikire ni gukorwo magikuhe ugi wa gikiro kia iguru ona gukorwo magikunengereria maratathi iguru regie kana gukorwo makigerera rungu rwa Industrial Training Amendment Act ya mwaka wa 2011 ni kuongerera githomo kia andu aria mararuta wira ona kumahe maratathi andu aria matakoragwo na maratathi ta uguo tu muthikiriria ni ukuhota gukorwo ugithoma no korwo wina ugi wa gikiro kia iguru na andu aya megwitwo Nita ni makoragwo na headquarters ciao guku muciĩ munene wa Nairobi ede ni mari kundu kungi ni mari Nita Textile Training Institute kuria ungithie gutuma nguo Nita Nairobi, Nita Kisumu, Nita Mombasa na Nita Athi River na ni twakumenyithia
maundu maria ungikota gukorwo githoma electrical engineering na maundu mangĩ ta macio, na no twende umenye mena September intake irathi na mbere. Namba ni weno 0720917897 mari 0736290676 na makoragwo na rurenda rwa kuria website neo www.nita.go.ke. wiyandikithie oro riu no hote gukorwo githoma muthikiriria no cenjie mwikire waku wa maundu. National Industrial Training Authority, enhancing skills, no gakorwo wikaire wega. Tuthie kuria tugacerekana twambe tuithie mwena uriko. Ni wega tugi ati mbere nene mundu uri okuhotana ciringi nuthu milioni ena rutha rwa gwika uria gugika na mbia ni ciake. No ni hakinyaga handu orona we ukona muturire ndukoragwo uri muraihu, ni no gwire we ugukorwo kihotana kabo urure ringi ona no ukinye haha Masai Mara. Na Masai Mara ni uthiaga kuo maita maingi, andu aria kaingi makoragwo mari atari ni mathia muno makienda kuona ndia nyama tondu itionekaga muno. Uguthii ugakora ndia nyama ni kindu ta muruthi, ugakora ni kindu ta ngari, hari chita, hari hiti, icio muno nicio ikoragwo ire ndia nyama, na wahota guthii kundu uciage. No ugithie na view travel ni andu makoragwo mebangite tondu ni makoragwo na andu aria metagwo spotters. Aya ni mundu wonagira nyamu haraihu na ni oyo horo wacio na mugakorwo mugithie na ndungiciaga. Riu ri reke ngutume hari view travel nigetha we urenda guthie Masai Mara tari wari gwe ihinda ria riega muno ria ukorwo githie waranirie nao. Namba yao ni 0703 254 254 0703 254 254. Hihi nawe ukoragwo na ndurenda matwarwo handu ni muciari ni mwana waku, no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru, no cio wihokete wa gukwira indo ciaku, no cio gigutwara wira-ini kiwanja-ini kia ndege hindi urenda guthie toguo turorera guthie Masai Mara kana Mombatha kana kuria kungi, no gukuaga mathaini ma utuku, no cio ukoragwo wihokeire maundu maku. Tathikiriria riu twina Wigo na njira njega thorime na njehokeku ya ukui na ina matereba mena wigiriki uri mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thafari ciao na Wigo. Download Wigo kuma Play Store kana App Store kana tumeretwa Wigo kuri 20425 onawe ukuo no shaba. Murutani maundu to maragithi mahuthite ungenda gwika shopping ire no wigwite cia Citizen Duka ndumenye horo wigi uri ungime download na wikare wega. In fact Citizen Duka ni handu ungikorwo ukigura indo uikaire yo nyumba na maundu maya reke tuge ni mahuthire. No ukorwo wi gwaku nyumba ukorwo ukigura indo thini wa supermarket icoke igukinyire oro hau na gathogora no ciringi 200 gakurehe no ni thutha wari haindo icio. Ingira thini wa thimu yaku ukorwo ke download app ya Viusasa kuma hau ucagure Citizen Duka na weka uguo ndukurihi oro na ndururu. Riu ni urihota kugura indo kugera Citizen Duka no kareherwo nginya gwaku muci muno makiria wewe guku mwena wa Nairobi. Tuga we ni uraruta wira ni ukoretwo ukiruta wira kwa ihinda iraya, ukoragwo wi makanika, ukoragwo wi mundu wa wiring, ukoragwo wi mundu wa guthondeka nyumba kana waki wa nyumba, ni ukoretwo urutite wira ucio kwa ihinda iraya. Ni maundu megie electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, and kuri kothi gita fashion design, hospitality and hairdressing, orodu na beauty therapy. Nikuri NITA ni the National Industrial Training Authority. Ino ni ruhonge rwa thirikari muthikiriria wira wa munene muno ni gukorwo magiguthondekera maundu maku wikare wega, ugongerere githomo onogie na maratathi kuma certificate uthi wa batirite uguo nginya gikiro kinene makiria kuringana na Industrial Training Amendment Act ya 2011. Wira witu ni gutigirira ati we ni wa thoma na ni wa ikara wega. Twina headquarter guku Nairobi na ni kuri kundu ta NITA Textile Training Institute, NITA Nairobi, NITA Kisumu, NITA Mombasa na NITA Athi River. Ohoro makiria nigetha wikorwo ukiingira thini wa September intake ni www.nita.go.ke na ni kuri 0720917897 0736290676. wenda kwiyandikithia ukorori wiyandikithie guku National Industrial Training Authority tugaga ni enhancing skills. Tugicokereria muthikiriria tuguka kuroro maria tuhaririirio ikihanda wega thaa 1 rucini ari thinashara na ndagika 30. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro
Muciĩ watu ginotana. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Leia nĩarĩrũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya. Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour. Kenya nĩrakũngũĩra Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Leia Premium na cabaci cia Leia Premium ndũngĩciĩtigithia. Mũtu wa Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Leia anile. Je, wewe? Leia Premium, nurturing the world. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro Muciĩ watu ginotana. Thinashara na ndagĩka 32 reke tũrore marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra marĩa tũrore marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Reke twambe tũingĩre haha tũrore marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Garama ya mũtũrĩre kwambatĩra makĩria kumana na kũhaica kwa mathogora ma indo cia kĩmũthingi. Thirikari gũthingatwo ĩtige kunĩra maitho ahunjia a maigĩrĩra arĩa maratheremia kĩrĩra kĩa maheni na magavana kuma kĩrĩma-inĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũmenithanio. Macio na mangĩ maingĩ nona ciahanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ndagĩka ici ciĩho reke tũnyite ũgeni mũhĩa wa Maina. No tũtananyita ũgeni mũhĩa wa Maina reke tũkũririkanie ciĩgiĩ Rembesha Maisha mũrutani. Na nĩ wega mũno tũkorwo tũkiuga ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere wa mweri wa kanana. Koguo nĩ tũgũkorwo na mũhotani wa mbere wa mweri wa kanana ũrĩa ũkwĩhotanĩra ciringi nuthu milioni. Tutiraria ũhoro wa mathaa maya no nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 ira nĩ hararĩ mũtumia ũraumĩte kũrĩa Embu. Iyo nĩ harĩ na mũtumia ũngĩ waumĩte kũrĩa mwena wa Nyaikuru. Iyo ningĩ nĩ harĩ na mũtumia ũngĩ waumĩte Kĩrĩnyaga, othe nuthu milioni. Hihi mũhotani wa ũmũthĩ akuma kũ na gũkorwo arĩ mũtumia kana mũndũrũme? Fata gutiramakania kuria umite, gutiramakania wetagwo atia. Fata nĩ kĩũria nĩ ũgeretie. Niĩ no ngwĩre mahinda-inĩ maya tũkĩingĩra magathĩti-inĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩgeria o ũndũ ũmwe na mahinda marĩa mangĩ no ũkorwo ũkĩhotana. Nĩ ũndũ waku ũyũ ũtaramenya ũrĩa ũkũgeria, ũkuoya thimũ yaku hihinye *272*1#. Woya thimũ yaku thi harĩa ũhũragĩra hihinya *272*1#. Hana tarĩ kũhũra ũrahũra. Wana tarĩ kũhũra ũrahũra nĩ hagũka kanyamũ hau. Wĩra waku no gwĩkĩra pini. Kuma hau weterere thaa 4 yatigaria ndagĩka 5 nĩ ũgũkorwo ũrĩ harĩ andũ arĩa angĩ arĩa mageretio ũmũthĩ na wahota gũkora nĩ ũkwĩhotanĩra. Nĩ wega ngũririkanie ndũkagerie maita makĩria ya rĩmwe tu nĩ rĩiganu nĩgetha andũ othe makona mĩeke ĩiganaine. Mĩeke ya kwĩhotanĩra ciringi nuthu milioni. Mũhĩa wa Maina nĩ ndakuona mwena ũcio kwĩrwo atĩa?
Ndithayo muno na nindakena ni kumwona rucini. Twi haha ithuĩ twĩna mũrutani kabisa, na tukwenda gũthiĩ rĩu moja kwa moja nginya kũrĩa gatheti-inĩ citũ, na gatheti ya Taifa Leo icoretwo mbica ya Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Martha Karua na Kalonzo Musyoka, na harĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, na hagacorwo gathandũkũ ga gũikia kura. Kurerwo ati mũng'ethanĩro nĩ ũgũkorwo ũkĩgerera ihinda iritũ na waya gũkorwo nĩ ũkahotwo thĩinĩ wa ithurano nini ciũkĩte kũrĩa matũra-inĩ, nĩ tondũ matirĩ na ũrũmwe na ona ningĩ maga gũkorwo makĩmenyerera mwaka wa 2027 maya gũkorwo me hatĩka-inĩ angĩkorwo matikanyitana. Ndakora handĩkĩtwo na ndemwa nene upinzani Kipimoni maraugire nimekuruta o mũrũĩrĩri wa Gĩturua, akorwo nĩ wodi nimekuruta mũndũ, akorwo nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge nimekuruta mũndũ. Ũguo nĩguo ndĩronire mauga mũthenya wa ira. Karatathi-inĩ kau ga kerĩ itambũrũkĩtio wega, na wathiĩ karatathi-inĩ ga gatatũ na horo ndakora ũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno. Harĩ mũndũ rauga kanyamũ gaka getagwo B-Taifa nĩ kagĩrĩrwo gathire, tondũ karakorwo gagĩtambũra atumia na mwanake kana mwana wa kahĩ agakorwo ndarĩ handũ arĩ. Harĩ mũtumia ũretwo Letua, na nĩ mũirĩtu Letua Debra. Mwarimu nekwenda arĩmenya maũndũ ma muna ci hau karatathi-inĩ ga gatatũ. Ndatigana na icio na ndaguthũka rĩu karatathi-inĩ ga kenda. Taigwe mjane aonya Pastor Kome kumtafutia mume. Mutumia umwe muthuri wake nĩerĩgĩte kũhurũka mĩaka mĩingĩ kũndũ gũgwĩtwo Magogoni, Kiambu, na hurũka mũhunjia nĩ akoretwo akĩmũringa itherũ akamwĩra nĩ aramũhoera one mũthuri. No mutumia nĩ aramwĩrire nĩ ngũhete gĩtĩo mũno ndungata ya Ngai, no nyende gũkwĩra rĩu nĩ wambĩrĩria gũkorwo ũgĩkĩra mĩhaka. Niĩ ndirenda mũthuri wa kũhikia, ũrĩa wahikĩtie nĩ anjiganĩte. Tigana na maũndũ macio ci hau karatathi-inĩ ga kenda. Hau kenda, Polo atokwa kijasho, mwanasiasa anayepiga vita akimsaidia Kihela. Mũndũrũme ũmwe akoretwo akĩhũra mũteti ũmwe nĩ aramakire arona na kanua thutha wa mũteti ũcio akoretwo akĩhũra agĩcambagia gũka igongona rĩa